Makamishina a IEBC mekinyitie bunge-ini mbere ya kamĩtĩ ya maũndũ ma kĩhoto na gatiba gũtetera mathabu mao ma mwaka tũrarika wa kĩgĩna wa 2026-2027. Mathabu-inĩ mao IEBC ĩtarĩirie atĩ ĩrabatara mũigana wa ciringi birioni 63.9 nĩguo gũkinyanĩria gĩthurano kĩnene kĩroka kĩa 2027. Nĩ kĩgĩna mathithinĩtio nĩ amemba a kamĩtĩ ĩno ya JLAC kũmaiguithia thutha wao gũteta atĩ mbeca iria mabangĩirwo irĩ na ihoro rĩa ciringi birioni 22. Maybe the way we are placing our items is what is making this election very expensive. 60% of the budget go to personnel because we pay about 500,000 Kenyans to conduct elections for us. All those costs and training of those electoral officials take a big chunk of the electoral budget. Umwe wa maundu maria mahiuhitie ngwatiro ni ciringi birioni 6.1 iria marauga irabatarania cia kugura mashini njeru cia githurano 45,000. If the kits can be modified, integrated and upgraded, then why do we need the 45,000? Can't we save 6 billion by upgrading what we have? No mamũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa birioni 1.5 iria mabangĩire cia gũkinyanĩria mĩhang'o ya kũiga werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge. We are not saying that we are not completely doing boundary delimitation because boundary delimitations is not an event. It's actually a process. So it's the process that will start and stop at some point as we consider other competing activities of the general election. Ona mũigana wa mbeca iria ibangĩirwo mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura hamwe na gũtheria register na ũrehete ũrugarĩ iria ciringi birioni 6.9. We intend to do what we call enhanced continuous voter registration. In other words, popularly known by Kenyan mass voter registration. This is when we go up to the ward level, up to the police station level, we look for voters where they are. In this we mean, then we shall be using our majority of the budget that we have requested in that 1 month. IEBC marathĩgĩrĩria atĩ ithabu rĩa aikia a kura rĩahota kuongerereka na aikia a kura milioni 6 nginyagia aikia a kura milioni 28, na ũguo ceceni cia gũikĩria kura ibangĩirwo kuongerereka na 9,000 makĩria nginyagia ceceni 55,000 kuma 46,000 iria ciarĩ kuo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.